No, ni do amau do mari amau ikira chumvi sukari mu kuikeni koko I go spicy curry ari. He mai do inu mamudrume ri. Todo mudrume aku agun mau do mari arona. Hipsi si sine neri. Mudrume paru runo rurane neha. Leo Diego amave saka kinyana tu dipiki. Ate wave sana tu dipiki ikira kinyaha hawage correspond. Atiri aku. Todo ri aku aku tioni aku kudugo banye. Negeti nyike mono kuma kwa advance pictures mirole ni vitu ni gago nyudu wakwedele kuhikaramia na idwe kumarele tuwa bereidi yeta falile no ya deto vitao ni ukole tu ui hamwe na idwe ugato support ugato nyitirida no ugato hehinya na ni thank you mono marito ane Ruth Mbua omuze ni niko kode mutafania my co-host Richard kana kiharawa mwagi dana hota gukorwe hamwe na ithwe na umuthe ri no wega ugwa sana hota gukorwe hamwe na ithwe tondu ndeto ire turenda twaririe no ni akia gitutethiriria hanini twiurie tonda kwaririe niki kiratoma especially god teno yakwa ikaga kungenia ngaigua ni ngwenda kwereruha gacoka ngona ngai ndanyumbite wega ngaigua hena ciiga imwe cia mwiri ngwenda kuongerera niki kiracangira gutuma airitu mende kwi bridge kunenehia ciiga ciao imwe nikii kiratuma ikorwo nä tayo må tindo nä arume marenda airätu erå ä kana nä atä kårathiä na mbere ä yo nä yo ndereti tå gå korwo tå gä tereta må thenya wa gå thä na ndä na gä keno kå mwä introduce kwä my guest nyakä rata etagwo Ann Sylvia nä atå ririkanä tie thikå nyingä nä må thaki wa mä thako ya ngerä kano na rorwo hamwe nä agä tå advicaga må no kå rä a mä thako-inä na nä togå korwo twä na mä rä ka mau na nä we å ikaine ta Njoki wa Robert kå rä a mä thako ine na kenia gukorwa gitwira atiri kana yakinyete handu akaigua ngothi iyo yake ri tetaramu kenia karibuni sana ageni wetu na asante ni kwa kukuja tena mutikano gio ni ithwe tigitikira mwetwo mugete ni tondu ni tondu aririria maundu maingi marahutia families citu na itanaikira thini wa debate ya muthenya wa umuthi ri mukoretwo muhana atia an utugeithie utwire uri ya wiki yaku ikoretwo na so far uronirie atia debate icio igiri tukoretwo turekereirie nie ndiri na muthikiriria witu ngai ni atumenyereire ni na family yakwa wiki iyo yothe na ngacokia ngatho muno tondu thini wa comment cianyu ni turona no murato uria ciuria ingi o uria murathi mugikomentaga maundu mangi magoka makiyumiragia nikyo ningi umuthi twoka haha nigetha ningi tuchangie uhoro wa kwiyongerera kwinenehia na kwieruhia mwiri maundu ta mau uguo thank you so much mere ngeithia eroreri na utwire kuria kaunti ya ni Kiambu kaunti watiga banana kuhana te Kiambu maundu ni mega fio kwiragwo ni mwaki kurikana ni ndogo he kugwe gorera ya kuona tuli uka kwaria ringi mwena wa banana ni kwega fio utire na uru dina tiga ndu me na uru ndatire ni kwero ni kwa iyo mwana we ndu kiga ni agicokirie but I think aria makiyite ni acio tene ithwe tutikia ni tutire na uru tugacokia ngatho muno mwiroreri ni ndu agukoro ugitu support ona ni ndu akuhuthira time ya kugaikara thi ugatwirorera tugacokia ngatho nyingi muno na tugacokeria ngai ngatho o ringi once again ni ndu agutuhe ihinda ta rä rä å guo amå kä rä ngu må no å goci nä njå ä ti kwä rutania atä å rutanä irie må no makä ä ria no ä ndä nä tha ciake so amå kä rä ngu må no å goci thengä må no nä å ndå wa gå tå support gå support mä thako itå ona gå support talk show citå ngai amå rathime må no å må thä tå rarä rä ria å horo wa airä tu aingä gå korwo makä rå hia ngothi
na ndio kana tene watu kaga black is beautiful yeah. Ndio o beautiful she wabire ko ikara data wangari taigwa ngothi ino yakwa ni rathi kahingisha ungiurio maoni maku mirere niki kiratuma hihi airitu mage kuiganira ni airitu maranga kuiganira kana ni athuri kana ana kere tu ina umarenda andu weru Gwabiriria na kuga ati kazi ya Mungu haina makosa. Yeah. Uria Ngai akumbire. Mhm. Ugwo nuguo ndire ni wagirirwo ni gukorwo uri. Mhm. Ni nyonaga ta maundu mau macangagirwo ni waganu. Mhm. Because tukionana na uria tuonanire nake anyendire ndi warangi ucio ndi naguo. Anyendire uria ndari. Uyu ngi ucio nowe ugutuma ndicirie kuongerera indo icio ndirongerera I. Kana marangi mau ndirenda kuongerera ni nyonaga ni waganu na gwiciria na kwenda gukenia ringi ni mundu ungikoragwo wina ke ni mukoragwo ukienda gukenia ni maita maingi interpretaga ni waganu na still ona thio kwaga kuiganira cause ndije na nwe ni tucharinjanaga ithu atumia gwa atumia ugakiona mutumia ena hips nene uguruhuru ucio ugakuhe stress ugakuhe stress we nawe ukarara ugiciria uria ukurara ukinenehia ciaku na nie hips ti njuru na ni nyonaga ci thaka muno tona ni ngire na ciria ngai akihete iria ngai akihete no stikire wira muinge ngirutaga tigo kuoneka wi nguo ini wi mwega ri itire wira ngi hips irutaga itirira hau ani niki kiratuma ni ndire ndirakendaga kuria tiriri ndi mwanake urenda muiritu mweroi kana ni muiritu uraga kuiganira Kwa mbere ikigeria kurora na uthini wa mundu rume ri athuri ni mendete mundu muno mundu natural kogo tiarume acha atumia uria twekire ni twendete gukofia kogo twenda gwika uria athungu maikaraga na ni sorry kuga like now ni ukora denie no ndiraiganira ndiniye tihe bisha mudu fulani njui kana bisha icio tukionaga FB na kundu kungi na TV ni mu ni ndirona mudu uria wi TV ni uria hana ki ni ndirenda gutuika ucio ni nguona mudu fulani tatu taithu athaki a thenema ni ngukora muthaki fulani ena viewers aingi kana fan aingi ani mweruwe na mahitsi ya hane hubagone kagona ni gwambia kumukofia na nikio rakora nginya na athuri tigari withu atumia athuri ni ukora nginya muthuri uratura nginya mitira na no toroka kuri athuri tondu na ohende tumareka ni ukora nginya athuri magitura mitira na nikio ciana citura kora urakora ti ciana nginya na ithu atumia kuru for real ata sisi ithwe andu agima ni ukora mundu ni ecenjirie pio ati uramenya mundu ucio ni mwiru na turaini tutu twa na guku utondu gwi kundu tanganyika ya amatitie rangi muno but it's so bad ni uru hakwa although maundu mangi mundu ekaga ni undu wa ikeno ciake no ti wega tondu finally ni magakurehera thina angikorwo no witikire wira wa ngai utige kuruta mahitia na ningi ukeni athuri aya aitu a Kenya tondu athuri aitu medete mundu natural no ni ona ni ngwiciria ni ngu pingana nawe kidogo njuge ona he handu mara contribute tondu riria woyana na mundu ucio ri na ni uguo rauga ni meyendagia andu acio mehakite ni meyendagia na ni ona ndirauga ni uru kwihaka tondu riri ithuothe tugaga twi different tubito differently na kwi mundu kuona hihi e mweru ni muthaka but ndirenda kuto debate twi uri atiri ni ndirona kari muthuri urachangia tondu wa riri aikorwo athuri maraguthoka ria keruri o karia keruri kaithwe airuri na mudore tondu I muiruri taituga kionwo ucoguthu no mutumia awai obetwo e wa gucoguthu no ngithie makinya meri wa gucoguthu ni ukurwara muthenya ucoguthu ni arwaraga ni kuigua kaundu kokuge uri atiriri miri nirona tare athuri aitu mareko ni tondu ni ni ndirama bere 13% okay ngwa athu twika maundu ma mothe tumakeni okay ni guga atiriri sometimes ni machangiagira tondu
maudu maigiri gyo kora gatu miya magika mako magika ni wama makini. Joke joke juge atiriri. Ona idu airori. Tokyo na ado. Okay. Okay. Netuona areri he. Ako ria. Ako ako. Ako ira hai. Yes. Oka liwa atiriri. Ore bridge. Ore na mo gerere ke. As you ako aria e. Ore da what do you want? Todo rin kukoro, todo ni dijuga tiriri, ati wadwalia eruri, niyo mwona ka aduka na mudu. Even us, adwalia tulie iruri, tuwe na adu, na tulio nage na kwa ujama agenda weta niyo na idu. Tika ni haria tutakiri na fadhio yako maiga. So, kubani tu venye uko. Arafu gona tiriri, sometimes ninyo na katumia tature magone kuyenda igana kwa igana. Reke kuhire mata. Na an hatiru doa fatata kuyenda just the way you are. Why you created without hips? Accept yourself. That's the oh one who ore. You can do nothing about it. Nemo biro otare na boobsi nende. Duetikire dore. Na wiganere na isio gai ako heide. So I think we tekire na weyede ori ya uri. No na wali kia kuyenda. I think kwe odoka yes. Automatically weyeda. Weyeda. He kakiria nyandikaga muno Facebook goiga una once you love yourself wendo osio wako yenda na thini umagira nginya na nja nao andu makambiriria gukwenda just because you love yourself reke itweyende tope tuyende an ngiuka kore weri niede reke juke dere iwo bahati na dishono kaku woguo bahati iriganetie na mutito wa badia ogo no ngiu ni tutu ni kam bahati ya na ni reke ngwi o wi wandu dakinya na iyo fili ni gwo dira menye shape figa 8 ni ndo beka tu era so dari gwo tere ori mweri wa ni na iyo fili tondo maitho ni makuona na he shopo jira na maitho ni mona na ni maria ga indo iria cheka ndo aga kwirokorora urona ndu othe hips ni ta uniform uko maipirike maipirike okero kokari kari kari oni tari kari oni tari odoyo ri ora umire kuono basade to twalerwo to toye uyi ona we nasi ko ni gishari madi ko eni ni de dona mudu ina hi matire we de kawono loko iro te ungeta na iro bi ta jira ne ke ani turathi ouria turathi tugikaraga noguo turathi maundu maundu makiyumagiria na ugi uria twinaguo na ciana iria twinacio ni njugi muno gukira ihinda ritu ithwe twiho kana ihinda ria ciari itu na ni taru ithwe turia nini ri tani hakwa ndi munini tondu mwagirire mumenye ndi mami wanyu ndi munini ri utiari horo wa kwibiriria no rio deixa go girera twana twakwa twituni niguo ndirabirie kuona ndu mundu mweru weru ngi chua ukirigu kari muhindi no muraria gikuyu no ona tiro uhoro cio wakwi bridge ni kurigu yani unona ugitwi ugithumbuka ndiramenyaga onanie uthuni ndikire wa Nairobi no ndiramenyaga kwogo nituge ni kuroka na maundu maya maroka meru Mortumi areko wothe ri areko wo ahote kenia adu na digwe siri ate mere no ihake ka lipstick wo oke agenie no anyita tugire from the beginning ate goire tu kana mutumi wothe ni nda gukwa uikara gichisa go tondo niguo obetu okay hi hi hipsi shire eh no do irongerera mathie bedroom ni kejuge ni ciongagirira according na Tue muthuri twarie ma shararuku ati na thena to cingirire metha ithi itirongerera hari ni ndi mutumia no ni undu wa maundu maria magwikira chumvi sukari mwe kwikeni kukui go spicy curry ari he maitho ini ma mudrume ri tondu mudrume akua go maundu maria arona hipsi si sinene ri rwepo ruru no ruraneneha okay no na kejeri ugo shararuku tondu niguo kuri no higwana gaihire tu gaka ndigega ceke kana gatari na hipsi ri ona kagerie kuina rwigo ndaci ino inene hi ati ri mibie kunene hera na kuria thini no tina gukunja na hi mudu me maitho make no marenda make nyu nigetha reaction yake ati ingihe okay na niya gucia tungi akoro na muthuri atwire ati ni ri kana I don't know but that is my mind kuri tondu tutikaga ithuwe ni undu tu muno
oria my sister iga tutikaga ugo muno ni undu witu tondu forim maundu maingi muno mutumi ekaga 80% ekaga ni undu wa mudrume ona uri utari muhiku a single mother akiumira ugo ndaraimira atumia angi mamukenie akenie atumia angi arumia ri agukanie na at least ukona ni mehugura ni meka atia mudu cio ni afiraga at least ethini wa andu e kwa ni reke ngwire na no turakeria to ni debate to shigerera metha ine to shiaririe mimi ni gwiciria hihi mwiri wa mutumia uria obetu ni ufatie gukorwo ukimata tondu twero ni wega na ni ma athuri ni maitho kiria mona ni kio mariaga na ni thiri tukaingi maitho ni mariaga so ngari gwa tiriri hip sisi tuoka twa bandika ri ni gukena kenia muthuri kana hips is torekera ri na to hips uri jugare ni marongerera hips na tukongerera ginya boots ya ni driga tiriri guko no ile kuku ni ile ile otiganu ni manyoya ukoro we na hips ni jugaga tiriri what I know and what I believe in kwanza tokinya ni horo wa sex ni mithakire no na michezere uchezaga waku atia waku ni chezaga atia but si story ati atina na mwili ati tondu hips ni nene anga tondu ki okay ringi ni gukukenia maitho but wakinya ati ni that act si story ati na hips kubwa si story ati na nini wewe hali weri rekenya begwire kwi andu makinyaga makinya ni sex they are very agi ni athayu agi ki ruweri wakinya hauri uthakaga muthako waku atia atia ni njoi atiriri ni hips okay ni ndionaga ciĩ okay ni njega mutumia kiranguo ni onekaga e muthaka no hakinya ni ha sex ri riu ringi hindi ya ngugeta a kihara na Robert moke matwirire ona magitwire ni ki marendera ha ha igiriru yes ni ki gitumaga makene ni hau uguo gukira uyu utari no nie ngiurio ni ndita mutumia ni nyonaga itiri bata iteithagia naguo kwanza twakinya ati ni sex riu taisi riu tabu sino juge isio no sigitangire hanini ri mundu no agichuzi he wendete agacigana o agaihana o icio ni ndona ta cingika ati hanini no hakinya ni ni ha hips ni hau ni korogo ni am against it 100% no kemenya na wadizo na to gukihaka he gikuo nginya andu mekiraga dikio ka ni muyu uguo eke ndi musanure no kwa mutiki uwi na kiona gikiendu na ngari gwa tiriri dikabaika inyona ageka muthemba ga kabaika riu njigua mathecaga nginya na toothpiki ati watheca na toothpiki aingira nginya haha wage kurespond atiri aku tondu ri aku waku tio ni ukuguthuka wenye riu njoria atiriri ni wenye kare ni ri ene no riri ndoraguthuka ri andu ri riu tiri aku so eka tuiganire uria ngai atumbite with or without hips he mundu uria ngai akumbire na akwendete utari ona no koroko wari na hips no koda ngi akwendire akwendire just the way you are onaga wagirirwo ni kwaga hips ona wi sawa richojo yes eka tuiganire eka tufundithie ngoro citu kuiganagira uria kwanza hakinya ni handu ha mumbire maumbire he mundu maige mwihumbire ruti no tucenjie no ngoro ndiendaga ndihumbaga jikira ngikira ngio ni mifuto ndienda gucenjia jikire nguo no hakinya ni kindu ngai akumbire ni tani njuga atiriri ni ni ndituma ito tunini ithe ndona ni tunini njuge tu ndiratwenda ni maitho ndikuraga you know ndingicenjia so kindu uramenya ndungicenjia rekei tuiganire na niguo ndawa ici andu mahakire irehire mathina maingi rekei tuiganire uria ngai atumbe ngai atumbite gucoka kulibe na riu haha ri I think ndithio gutwariria na ni atumia aya turahika tukaga guku tukaga gu separate ni mutumia kana ni mwiritu ni turathii rimwe tanie ona nini ndikora ringi ndi thiini wa mixie tondu ni turenda nguo nguhi ngakuhia muno tukacoka tukaiga miri itu tuka expose ta riu koni ta githuri ugakoraga no gatip tukahithe ino ingi yothe inja turageria gu communicate atia gwiciana na society ni kwiragwo atiriri ungiaga kurugania wi munini ri ni ukarugania makora wakura koguo riu ni ugukora mutumia uyu mukuru maundu maingi ndekire utini jeni he andu magire maundu mau
he andu magire maundu mau ma wana uyu karika gako guoka 13 14 teenager da manager kuihubo guhia ngi magire ciana maria nini e ati miaka yake ya utinyi utini jani guambirie kurera ciana koguo ndambiririe ndambirie kurugania wana uriku uyu tondu he kaundu ni guthia na stages na ni okoraga na ni agaditaraga ndi hau ni kafa kwaria ma tondu ni ndiarire wana uri ndiaruganirie riu hingweno ndakura tha ici na miaka ino ndi nayo ri niguo ndiraririkana ni ukorwo na jikiri but although digekira open issue no ni ukora direkira uiritu difiraga de comfortable gikira nguo cia tumia rikari yakwa so much direkira uiritu koguo he kindu ikora ukimisite age ni frani ugakora uragikira age ni iria itariho itagirire ucio ni undu umwe wa mbere undu wakere ni kuri kwaga mituko he agimehumba guo ni undu wa wagani nigetha me expose ni undu mena agenda frani ucio ni undu wa kere naguo he undu ngi wa gatatu he agimehumbaga uguo tondu tariu muiritu uciarite iritu atheri my daughters ni marenda mamu wao ahane atige gukura koguo urehumba ukenie ciana ciaku ugekora we ona ciana mugithi kugura nguo ri ure ni ciana cireka ati ciragucagurira kana your husband muthuri waku nake ti mwaganu no ni akenagio ni tumaundu tu ndathiaga nja na ndendete tuiritu tunini no wendendaga ũkũre ni arenda wĩkĩre ũguo arenda ũikare exactly the kairĩtu karĩa ekire atĩa karĩa oire gameka twendi arenda ũtũre atĩa koguo na nĩwe ũkũrehagĩra tũkuo tũriku ona hihi ndũĩ kwĩhaka nĩwe wagũbutithirie kĩ kwĩhaka indo ici maũndũ maya maroka na maũndũ maingĩ mũno ana nĩ thank you nĩ ũndũ wa kĩrĩa contribution ici cianyu na ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ĩtagwo atĩa gũtema bakorĩo temaga maita merĩ utemaga faidi ĩno na ĩcaidi ĩno nĩ tokorwo tũkĩarĩrĩria nĩkĩ kĩratũma mũtumia ecirie kwĩnenehia kana kwĩyerũhia hena ũndũ ũngĩ umĩrĩte athuri tũkaigua nĩ maraga hinya ũcio wa hinya wa mwĩrĩ na still makaigua hihi ta matarĩ good enough koguo kwĩna pills ciũkĩte cia kwĩenlarge na maũndũ maingĩ ta mau na nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mwĩroreri tuge nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya nĩ irĩtu mataraiganĩra kana nĩ gũthoma technology nĩ gũthoma tũthomire maũndũ kana hihi nĩ intaneti ici tũrahũthĩra tũgacihũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũguo after the break mwĩroreri nĩ twakorwo twacokereria na debate tũgũtigĩire tũkeyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩĩ kĩratũma andũ mage kũiganĩra na ũrĩa Ngai amombire kwĩna athuri acio toguo mũthĩ tũgũtema na Wanjũra andũ makauga mwanake akaigua mũnini akaigua Ngai ndamũmbĩte wega akaigua nĩ arenda kwĩyũkĩrĩra akaigua ningĩ hĩ nĩ ndĩrenda kuongerera rethi akanyua ndĩraiguire ĩretwo blue pill I think I'm not sure no ndĩraiguire kĩndũ ta kĩu nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ ecirie atĩrĩrĩ no athiĩ akenenehie hihi nĩ atumia mataraiganĩra kana nĩ technology tũrahũthĩra tondũ ugire nĩ tũrakobia mũno koguo nĩ tũroraga western technology nĩ yũkĩte thimũ ĩno ici ũrona haha nĩ tũracihũthĩra ũru rĩngĩ ũkwenda tũkenda kwĩiganania koguo twathiĩ rĩngĩ rĩ kwĩna content that gũkũ ũkona hihi rĩ nĩ kĩĩ kĩratũma tondũ niĩ ũrĩa nderetwo na njũĩ ndoĩ mũtumia ahika actually ndabatiĩ gũkorwo onanĩte na andũ angĩ koguo kĩrĩa wakora rĩ ũkũmenya nĩkĩo ũĩ nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere niĩ hakwa ngĩciria ũndũ wa mbere nĩ ũndũ nĩ very sad angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũkinyĩte harĩa athuri tondũ niĩ njũĩ atumia nĩ ithuĩ twendete maũndũ maingĩ mũno no nĩ sad angĩkorwo nĩ ũkinyĩte harĩa athuri na kũringana na society andũ arĩa mathiũrũrũkĩirie rĩ ingĩrwo ta rĩu nĩ tũrĩ thĩna ũmwe wa anake anini gũkorwo marĩa makĩreba mahinda maingĩ na ũndũ ũcio nĩ ũrehagwo nginya nĩ self esteem koguo hihi ona ũhoro ũyũ wa gũthiĩ kwĩ enlarge rĩ ngwĩciria nĩ ũra play part ya esteem ya self esteem self esteem na
Udo ni wafekta wa muno kuma mushi unini mikurira ini ya mudu first. Niturare la shiana, niturare la imuana. Mwana kiyo yu mahida meki ena mata, ena mamu wao. Nima. Dali na father figure. Kogo na mitugwe gidara menya. Ana kiyo madhiro kiyo ni hile ture. Aro ya mitugwe miki muno ya muhile tu. Kogo na odori omenye dukura gati wa hikani ya kana waneneha. Wabagi ya ukura mudu wale yo kahe. Tato yu kidika, mudu liorelete kanaka kahele. Kanaka ugagidi toro ngona mwile wako. Uri ori ya taka kagituguma kagikatea. Kanaka unyuga sapo. Ugionaga tira behave uguo, ona we mutumia ri, nyugeragia guka uroreka na kenomo, noga katuara thibitari. Nari mwana kioyo akura, atekuonithio mitugo ya mudrume ithiaga atia kana wagiire uikara atia ri. Tondu arume ni mathire muno, agagucaria kana makieherania na ciana muno, oyaga mitugo ya atumia. Na nio kura maundu maitagwo aku master beat. Once ikira maudu ni maudu na uhide tu mudhini wake re. Higwere aga di shigeko inu yike between ye na mutumia re. Ukoraga dari na hinya. Na dari na esteem wili ya. Mwili wake nwa adhirire hinya. Juhi niki uka ga maudu mwugu mwudu wabia kwe ika maudu mwuma kwe master beat. Adhi kwe reaction ye nyewe. Akaga hinya. Nuhu akaga sarie hinya uriko. Aga sarie hinya uri ya. Second, do isti mwyo niyo niya adhirire. Todo dare na korea naru miyari yage akorioke mesiri ya rume mage sidana korea. Miyari inyo tori duwa tumia tuwa sidana kanyo kwa hivyo neturari idia inyo nyotu. Tukewe, sakwate ya. Tunya mutuwa rumitha yeti uri ya tuwe. Ewa hali skamu kwa rumithi ya jori. Jori, ya kusha ragia. Rumu wana keo kanaka kaka korete hare ya tumia. No, tui kana ni mura. Yeah, that one. Yes. Nadani katerere. Ati nwa ba kuweka wa highlight kido very important. Oko wa drugs na alcohol. Mere iko wa ni kiabu. Nijo ni mua fekti. Tuwa mi horoyo. Atu mia ni maro yete mashangi. Na maka uga adhuli ya ito. Mashige. Matia. Mashige. Batira haki nyanira. Nige. Okay, hako wa paso nadi geshiri ya kubirim technology. Todo nedre ila atirere. Ukiagire kumenya uguo tiguo hahana kana haheha ngiha tofauti ri hihi no hokehe kiatia o accept kiria wina tondu ngwiciria ati uria tukorwo na mwana ndari ukoragwo kuwite utoi tiga ri thiko ici technology okiria tene wathi ukerwo scan ukerwo wina kahi ukerwo wina kahiri tene mundu itagirira okiria gigo okiria gigo riu ri niki kwathie na mbere athuri makaigua ta matararikia rethi na atumia ni maumirite makauga nginya Murang'a na kuria kungi ndanona haha ni usini makiuga atumia ni athuri ni maremere mathirite hinya ni irio matararikia ciagiriire kana hihi niki kirathira mbere hihi na maoni maku uhoro ucio ni so sad na dinamia niki twaga kuigua ke hatu kiongera hips no ru hakinya hagu kaigua uhoro ucio ni wahutia ngoro yaku it is so sad ni I'm even surprised kuigua ni kwina nginya pills cia ku enlarge uhoro wa kwina cio cia ku enlarge na cia kuhaka you know ya kaya ta uhoro wa kunywa dawa ni kwa mundu agie na metagwa njigua manyita na ikuyu madaso Isio ni jurgurite ona ajwe ni jiguwa ohoro tosi. Nuka ito ojego ndashio. Ne, no hakinya ni hako enlajiri. Ukamenya ohoro sio nuwa tuika nao. Ne kriti kori wea isi iu. Ohoro sio timuega. But I think ni giugare idwe atumia. Now for example, hakinya ni horo wa bedroom matters, bedroom issues. Zire, the only person ogituma aigwe duiga ni hile Ruth. Ni muturu wako. Na egutuma nduigani egutuma egutuma wigwe nduiganire naki ni tondu ni undu akwiraga. Na ga keep on repeating. Ukaigwa tere ndu te mundu angitura nduikagona nduikagona nduikagona. Ona akoro ni ndiraria ri but deep down then wa meciria makwa na hawo guo ri ni ndiciragia ngaigwa tiriri anga ndikenagia muthuri wako hano ndu ngona tiri rikithwe atumia ni turakira thuri itu atiriri tutira you're not okay kana ndu ka satisfied ni undu wa wira uri arakiruta kana na mwiri wake uri awigana
ona rege tuka koroni turai ohorosio ni turawe kila mesiri ni mudo wakikinyo ni tuwa next day kuthi kuhishiria kukula dawasi ya kuki hakari you know but ni juga terere ona mwanosio tutika ni gugito horo wa hips doma ataka ni ni guga still ona okay wewe wako size ili wa hairu ole wako wa hairu size igigukenagia na njega bwana ni ucio ni ndu wa gucokagiria ngai ngatho no ithu atumia now for example wakorwo ndi ndacamania na mundu ngiri ni size iria nguheo heo kanini heo reigana ni sawa to ndi na experience ya gide nayo kogo uyu ni we njuwi na ndiri mundu ngi njuwi atumia ya mahotaga kuwei ate uyu aigana ri it's because because wana samani anoge wari munene kogo nikyo arahota kugo uyu ni munini noona uyu munini ri uri amunene no munini ri no marute wira umwe na result score ciri imwe tondu wira ucio ri ti ati ni size tete ugethiaga kuringana na size so athuri ni matige kuimena yani reke ngai atuteithie kuiganira niguo reke ngai atuteithie kuiganira na ithu atumia reke nyambe ngwire rutha kiria wasabania nakio tututeithie tututeithie twaria kuhika either ni wara ndarandite na kugukamenya 1 2 3 ri wasamania na uyu ni uratuiteithwa ni munini iganira mwende uria ahana ucoke jugaga mithako ino ri andu ni mathia magikuranagia ni ukangurio kamana no na wahutia hana jiguaga una no na weka una jiguaga una to ni jiona kau kanini no karute wira ni ndare ni I have so many crazy friends arata tushayaga maundu so he na murata wako mo uje ucio ni aki ni ena experience ya maundu maya wega wega biyo wega ki no rekwitira haha ko na ucio no kautwaririo ucio ndange mind ni ari sera ena experience ya maundu ma wega biyo na ni ajiraga atiri ana sama ni ana omwe wari munini no amwiriraga mahitanirie niki so ngiguo gutiragira ku encourage muthuri we hau na ni iguaga mwire wake ni munini ucio ti ciama aringaga ni wira uria arutaga so ta nitwikirire ikio wirainio ucio I o uria wiigana hatiratu ko twa thima wirainio ni nditwikaga ndikuheo wira tondu ndi mukuhere na we ni kuheo wira tondu wi muraihu ri ona twakinya ni wirainio ucio ri gutire kuraihana gukuhiha reke itwikirire kio ami gwende he tondu ngwenda kuongerera tutekurora uhoro wa size ri ni kuri thina ngi athuri makoragwo naguo ni he mwanake urari FB muthenya ungi ona ingirire inbox yakwa akiuga we ara akinyite muthia araigua nginya kwiruta muoyo majitagwo mam o guku kungi araigua kwiruta muoyo tondu girlfriend yake wa miaka ena ri makinyite handu girlfriend maraikarite miaka ena ni girlfriend 4 years yes kogo ni ta mudu hi mwiri mwanake ucio ngwiciria ucio niwe aragitwite mathimo future yake magwikorwo na mwiritu uyu girlfriend yake ri aroirwo ni cousin yake ya mwanake arajira ni gutika open hariwe nie mwiro wakwa ndukiraga no mwiritu aturite omiririe but now due kiria kirathire na mbere na riu ni tondu ngihota kumuface mena mundu ungi for 4 years ni urai uram join uroi mathina makwa na turetereire ngai aringe kiama kwoguo ngigweta kwoguo ngwenda kuga ati ni kuri maundu mangi athuri makoragwo mena mathina namo kwoguo no tukwendo ona tukirera ciana kuma hari athiri mundu akorwo mundu atige kuhe mwana aspageti na indomie ni tugerie kuhe ciana irio kwasi na andu manamna miaga iria twarerirwo nacio no ucuru he mwana bebe nyumu he mwana irio iria ciagirire ti atu utigire responsibility mutumia wake already mathi matu kanyumba muturi na mutumia ri we uharirire mwiritu ucio mwana muturi uhana atia tondu gaka ni kamwana gatahikanitie na ngutiri tikaganu according ino uria kanjirire ngwiciria ona ucio ari girlfriend wa mbere na ni matters macirite na kairitu no kairitu gakiremwo ni gukiriria hihi gacamanja gakimenya ni kuri kindu kingiki kiega ni kihana ona na hauja ni mwirore ni gukinya hau ni ndiraigua taigira mundu wothe aratwirorera no ukorwo wi ndagitari no ukorwo wi counselor no tukwende tafaira ino niguo oke atuhe counseling atuire kana tuthererio wega
Tuare mwana sukuru 6:30 na kemami yake kati na kemami akaingira nyumba akeharirie thie kifarua. It happens mudu wa nduthi ri oyaga mwana akaba kumuingiria gwake nyumba ate ageka uria areka na nikanaga standard 1 ageka uria areka acoka koya kanaga na all the time kana mwarimu akira muciari amwire kana kauga thia sukuru gegacere akinyaga thaa 2. Can you imagine from 6:30 paka saa 2 kana kagatura akirathi kesa dikariraga gatire gikeno gatire atia no mudu wa nduthi atierire kana siku ile utasema nitakuua ko kana gatiraga ki mudu no mwarimu wa follow up akimenya mwana uni akoragwo na thina na tondu agerire kuuria thina niki nginya gakahura gatirauga ri athiria kigura lollipop agikahe agana ki kigia gikahe agigathaitha nguo kamurire mtu wa motorbike ananipelekanga kwake ananifinyilia kitu nasikia uchungu. Yani unamushiari mamu wa horeiru otimu ni teacher. Oke shukuru aheo information ya mwana wake. So we have nitwagire kwambia kwira ciana maundu ma sex na jira positive not yuri amekwambia gwika ni kumaunithia dangerous kumagaiti uru akwambia ndu uyu tene na wega wa kumenya ndwagirire go trust ya ndwagirire kuhutio na ndwagirire una maundu ta maguguo kugo sex ni riganaga uria iri ni kumiaria na stages kana ka uge stage he undu gikera na he undu tangikera haha tugire ni ndeto we tau na tuigagira ndeto ciothe metha ihi tutigunikaga kana gucihitha hitha mere nini ndira watchire channel imwe oko ku YouTube ine na iraragia uhoro wa mwanake uria atiki engigithinye oko wa ukona na gazing girio ni relative urathi uguo eo story ke dirikania broti he handu twaikaraga tene a while back na hari na kisi ya tuiretu atitukizanite tuiretu tonini muno anga kari karia kari gakuruka ri na either 10 or 11 years na kauka ange na kori kari aga 7 years ate mabiriirie kukuoyaga tundori twire tuchetia tukisane niki kirabi you know did I have ige uri ni thirathira hende ya Sodom na Gomora kana ni atia kurathi ugatuika atiriri uga kana chama ya sisi kwa sisi ana mara mikira nete chama ya sisi kwa sisi okay uhoro usio wa gezi mna kwanza uhoro wa lesbian ri ni na kulingana na redi wonaga ri sometimes uhoro ndio kuna kwa spiritual because I really ask myself niki kiugitumaga now for example urojera tabo dapo kwesiria ti uri ungijira ti unyandike ka message ni unyendete now for example joria tirire ni tuthomithagia uhoro wa witagwa atia uhoro wa mungi have sex na mundu ri ni hari that attachment igiyaga spiritually ndiari kana uria itagwa he undu tumitaga na githungu igiyaga ya ati ona watu ra miaka na miaka
still that attachment ikoragwa ona koro mutikwaria na hatirikiri eh tondu ngaini niwe wobire na akiuga mwatuika kindu kimwe kwa the moment mwika timwe mwatuika kindu giki kimoni yes deure gatirire na nicho gituma njuge horo ni spiritual wake ya lesbian na gay thing reason eno egutuma uhutio mudurume kwa mudurume muhutanie rire mwingirira ni giko kiuri ate gutire hinde ugeciri horo wa mutumia ringiri ithu ndukono cio ni undu spiritual eh tondu ucio arugaga ati nginya ni arakita handu akagia na hamu ya arume ya niguo guthiaga umwana ucio wakira niguo uthiaga ni hundu an oiga atiriri oiga ugakora mudurume wakorwo ni amenyerie kudiragina mudurume ri ni wakorwo ni arume eri he umuri akoragwo mutumia na he umuri akoragwo e mudurume oyo watwikire mutumia ri ukoraga mwiri wake deriragiria atumia na mwiri wake ndungirugama kwanza ati one mutumia aiweke niguo twetikie horo cio koragwo we spiritual number 1 iyo kitu ni spiritually nona uka affect meciria ukakuonithia na we mundurume uhoro cio ukakuonithia ati fiu we we mundurume kana we we mutumia o ukimenyaga wega fiu wikiria na ni uhoro cio ndi ukumaga muno uhoro wa chama ya sisi kwa sisi ni jugaga atiriri ona kabotaragirwo mehia ni guthie noria no ti kuingira kuu kiu nicho giatumire Sodom na Gomora makaninwo ni undu wa gukomanagia arume na arume God really hits ni athuye uhoro cio fio na ngoro yake imwe na ni ucio ni uhoro nginya njiraga nginya ciana kwanza riu ni ciana cia kwa hecia na cira approach teenage ngiri mukuru tigo gwana ya ne mukuru de na ciana cira approach teenage dima encourage ate agake ni twaragi uhoro wa sex na ogo si ano ya tereri uhoro wa sex urigana na kuringana mwana ena age iriku akwa teenager ri acio ni mabiriria kuringiwo uhoro the way it is nigisiko nigikombe riu hau hati kwirwa ngamtoto sijui ari nilifanywa nini this ni moy ona itamere tere ni mathome ya ni mathomete uhoro cio so they know o nugo ku happenaga but odoria jowe ndori uria yumiria fiyo atiri uta sukuru kwao ni mabiriria guthoma ri ri uthoro wa ni jwe ni moy gayism and no ukoraga mwana ucio arakuria atiri what is that ni meaning ihana atia wa mwira atia ngani mutumia akuria how ona kenda na understand ni tondu ni oyi mutumia na muthuri what happens hakinya ni haha ri ona kenda na understand it is a ni hinda ri kinyi ti twambiriria ku enlighten ciana citu ukamira o niguo kwagiriire na o niguo gutagiriire tondu jugaga atiriri audrata jigu atiri mwanake waku ni onagwo na airitu na kou no ndikaigwe ati atoraga na anake ni nguriguo kwa ni what is happening e na ngai atuteithie na ateithie generations closing moments to have to shoot what ya kuhinga to advice hihi ni urona solution wino ni ati atungika ni kanitha turiire tukaga kukorwo tugi concentrate na maundu ma ngai uno I ruwito kucokia mukarwa ati ando ginya ndaba kumaka tondu kaunduka uka kiria ka lesbian dalili kana ndumeiro message ni mutumia otoma mono in the box watu pia tabotumire matoma ga mono ke boyo la livi ko ade akiongereza ikaidana tobe kuiru uko respondent akwiriria pia ni ndaiguire dara okay I ni de mutumi muno to visa Facebook uguo yu akigusia gafisa ga kwa gikia inbox akijira agikira to kiss to ige to emoji to emoji akijira you are so beautiful afu ga kiss uguo atere atope horera ngoke nene dere kuse haha ne to kuongererwo dakika ne mu kiria ya gutu ongerera dakika ni umuwe kana ni bisha oete agekira muhi ni ndimuwe ona dire damuona no fb tukiri fancy ni ni do no fan nona todwa turaga rumagirira tu comment tu akwa agekira kai kanyamu ga kalav na ditidirire but this time oire bisha yakwa akimikira inbox aisoka gikira to kisi to ige akijia you are so beautiful I love you I want to meet you gemuria drono rado maso en so diko mugweta rado maso en so are you a woman or a man toduru bisha urado mari twari na nawe mutumia we mudrume kana we mutumia jona tari ni hihi ekirite bisha ya mutumia ake ni ku na ritori amuka akijira ma woman
Nikie kai wa maka tondu atumia matienda naga ngimwira devil tiana nani shidwe akijona ugomithiani wi muthakana ni ngwendete ru ndambirie kumuhunjiria ni ndarakarire na ndamurucina cinurangire hagu guo no ru ndambirie kumuhe mandiko to make the matter worse ajirire ni muhonoku na ni utongoragia kigoco kwao kanitha yeah it is that by the way kireo kinyete ikoretwo ri is that serious it yes. is very serious nowadays by the way ni muhonoku na ni utongoragia kigoco kwao kanitha ini na nginya ene ihinda iritu tondu hena mutumio ikaraga hau mbere na bia kigoco bia mahoya onago mutumio yoriku atenere iyo ni topic tuguka kwaririria yes we ni ngitumirwa takagwe siria ni ko basaya reke ngwire what happened and rew ri hakinya ga handu okay rew ni tani singirite inbox ikagira inbox even ya kwirwo in serie lesbians agoka aga comment ukona okay ni makomentaga aingi na igyo kaigwe we peace you are like peace na those yeah. comments yeah. but there are some of them siuka ukaigwa no way this is too much rebo kaigwa uria comment iyo yoka ri me I don't rebuke them dire da hota ku rebuke ono mwe atosi agorire but jiguaga ngoro yakwa yagia na gucaya kuingi ngamenya kwa kaiga god we are losing it yani eno generation ne gutira irathira kungikoro ruoyo aradora adoraga akanjira adoraga mbica ciaku akarigo ukarigo now wait hold the house todo mwiro ready gwishiri hau ni hotu kwamba gwikira gaturumo no eno ne debate to choka haha to migirire ne thai todo na dei bonito ne koigwa te mwari wa maitu no anyandike ka message ga kunjira Ogu sama ya sisi kwa sisi ni ingira niki iyo tutikaingira iyo ni thankyou muno ni ndo akwendera guikara na ithwe ni pole ni twahutukia mathaki dogo no guciria ni debate iyo ya gikorwo ya kinya na twakiuga tumiariririe ni tugwetha kanya na tukeo haha tumiariririe kwendera ya gutuhe comment ndera gutu support na ni gwihoete ngoria angikorwo wi hau wi counselor angikorwo wi hau wi dagitari kana mutarani kana mudu wi na rugano ungienda guka utwaririe haha ni ndeto gitau turacigirira mbega ini tutahunika tucitwaranirie nawe na ni gukorwo ki inspire mudu umwe kana eri utukorwo na wiki njega ngai wa kuya murathime murime gukumia